Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani Agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ngai no athiĩte na mbere gũtũteithia, gũtũkua, gũtũrũĩrĩra, tha ciake no ũtugi wake no itũrigicĩirie. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũrahĩtũkĩra my brother na my sister, ndũrahĩtũkĩra maũndũ macio wĩ wika, nĩ ũrĩ na mũteithia, nĩ kũrĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra na nĩ kũrĩ Ngai ũkuonagia wega wake, ũtugi wake na gagũkinyĩria tha ciake. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko na nĩ harĩ bata wa gũtũma mwĩhoko ũtũre. Ona maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa, ndũkanate mwĩhoko. Ona nduma ĩngĩtumana ĩkorwo ĩhana atĩa, ndũkanate mwĩhoko. Reke mwĩhoko waku ũtũre. Cũthĩrĩria Ngai ũrĩa wakũmbire. Reke wega wa Ngai no ũtugi wake igũtũrie muoyo. Tondũ reke ngwĩre maũndũ nĩ macenjagia. Maũndũ marĩa ũrarĩ so sure mũthenya wa ira nĩ macenjagia na ũmũthĩ magatuĩka kĩriga, ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Mũndũ ũreciragia egũtũra aikarĩire gatĩ fulani for very long, maũndũ magacenjia na nĩ ũcio kabutwo kana kabũcwo gũtiga wĩra. Ndĩrenda kuga atĩa, maũndũ nĩ macenjagia no nĩ kũrĩ ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ kũrĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, nĩ kũrĩ Ngai ũthamakaga nginya tene na tene. Na wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai witũ nĩwe Ngai wa ciana citũ gũkinya ciana cia ciana citũ. Arĩa manamwĩhoka ndarĩ amagũithia. He mũndũ aigire Ngai ndarĩ tũcũkũrũ, Ngai nĩ ciana ciake. Ciana iria tuonaga tũgeta citũ nĩ ciana cia Ngai. Na ũrĩa wanatũteithia nĩwe akamateithia, na nginya arĩa magoka rĩrĩa tũtagakorwo kuo nĩwe akamateithia. Ngai nĩ ruoro rwa ihiga, nĩguo maandĩko maigaga, na wega wa ruoro rwa ihiga nĩ atĩ ndũcenjagia. Kono ũririkane kĩhiga kĩrĩa woĩ wĩ mũnini harĩa kĩarĩ noho kĩrĩ, gĩtangĩkorwo nĩ kĩeherirwo nĩ itinga. Ngai witũ ndacenjagia, maũndũ make maticenjagia, tha ciake, wĩhokeku wake nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia kĩu gĩothe mahana mwĩhoko. Twambĩrĩirie tũkĩona Daudi akiuga atĩ niĩ ndirĩ ndehoka ũta wakwa ona kana rũhiũ rwakwa rwa njora, itirĩ ciatuĩka nĩcio ciheaga ũhotani. Nĩ ngoragwo nacio, nĩ thiaga kũrũa nacio, no nangĩkorwo nĩ nyitĩte ũta wakwa na nganyita rũhiũ rwakwa rwa njora-rĩ, meciria makwa na methugunda makwa na mwĩhoko wakwa ũkoragwo ũrĩ kũrĩ Ngai. Daudi ndaigana kwĩhoka indo iria arĩ nacio, nĩ arĩ gifted, no nĩ araiga atĩ ona indo icio ndĩ nacio ndirĩ ndacicũthĩrĩria. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra, no tũkorwo twĩ gifted na njĩra ngũrani ngũrani. Hihi wacũthĩrĩria nĩ ũiguaga ngoro yaku yagĩa ũrugarĩ, warora certificate ciaku iria ciothe wĩ nacio cia achievement, ĩno nĩ ya degree, ĩno nĩ ya masters, ona PhD ĩho, wacirora ũkaigua wĩ safe. No Daudi akiuga atĩ ndirĩ ndehoka ũta wakwa wa mbara, ndirĩ ndehoka rũhiũ rwakwa, ndĩhokaga Ngai, njũthagĩrĩria Ngai, ũcio nĩwe mwĩhoko wakwa. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra, ona tũngĩkorwo twĩna indo ihana atĩa, nĩ tũmũcũthĩrĩrie we wika atuĩke mwĩhoko witũ, tondũ icio no ciage gũgũteithia. Daudi akiuga handũ hangĩ atĩ mbarathi nĩ kĩndũ gĩa tũhũ kwĩhoka hĩndĩ ya mbara, tondũ ũhotani ũheanagwo nĩ Ngai. Tukiuma hau tũgĩthiĩ kwĩ Ayubu, tukiona nake Ayubu akiuga atĩrĩrĩ, ngũrũ ndarĩ nacio, thahabu na betha ndarĩ nacio, no ndirĩ ndatua thahabu mwĩhoko wakwa, ndirĩ ndatua thahabu mwĩgito wakwa. Mwĩgito wakwa warĩ Ngai. Nĩ ndarĩ na thahabu nĩguo, nĩ ndarĩ na ciana, cianake na airĩtu, nĩ ũtonga ndarĩ naguo, no wothe nĩ wathire. No gĩkeno gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndiacituire security yakwa, ndiacituire wĩgito wakwa. Wĩgito wakwa nĩ kũrĩ Ngai. My brother, my sister, rĩrĩa wona mbeca ciaingĩrĩra account, ndũkareke ngoro yaku yanjie gũcitrust atĩ iwe wĩ more safe gũkĩra arĩa angĩ. Niĩ ona kũngĩthũka nĩ ndĩramenya nĩ ndĩigĩire, woi nĩ ciũraga. Cia Ayubu ciũrire atabangĩte, my brother na my sister. Ayubu akiuga atĩ Ngai nĩwe security yakwa, nĩwe mwĩgito wakwa. Na tukiuga atĩrĩrĩ, reke Ngai atuĩke security itũ, reke Ngai atuĩke mwĩhitho witũ, reke Ngai atuĩke hinya wa mĩtũrĩre itũ ona mwĩhoko witũ.
ntwathire tukiona atiriri ati rimwe ni turikinyaga handu na kiugo kia Ngai ni kiratwira twitikie ona riria mwihoko kwahana ta wathira. Ni uretikagia Ngai no gie mwana wina miaka 20 kana 30 ni wahura 75 ta Ibrahimu, ni mwihoko ni wathira. No mandiko maraiga ni kuri Ngai uriukagia mwihoko wa ciana ciake. Ibrahimu ne mukuru, Ngai akimuhotithia kugia mwana. Lazarus ona akuite, Maritha na Mary ni mari na mwihoko Jesu no kehihia muhoni atanakua. No na riria akuire mwihoko wao ndwari kuri Lazaro, mwihoko wao wari kuri Ngai. Na riria Jesu ukire ni agarurire maundu. Na nikio twaiga tugie na mwihoko, ona tugie na witikio, ona mwihoko ngeana ta kinya handu ni wathira. Tutihokaga changing circumstances, tuhokaga Ngai uria utacenjagia. Toguo tukiona ati ona maundu magikorwo mahana atia, reke twarie mwihoko. Ona maundu marito hatia, aria mwihoko. Wira waku urahana torathira, aria mwihoko. Customers no acio ni urarigwo marathire ku, aria mwihoko. Maundu mathukire thiine wa thirikari, urariha tax nyingi gukira irio urariha, aria mwihoko. My brother, my sister, ona kungithuka atia kana kuhane atia, aria mwihoko. Ona mthuri waku kana mutumia waku akicenjia onekane ta hana atia, aria mwihoko. Ona ciana ciaku ingikorwo nicio irarigia, aria mwihoko. Aria mwihoko uria maundu mahana. Mutumia mucio ne mwana wake akuite atungana kira mundu akamuria hana atia, ni kwega, maundu makwa ni mega, maundu makwa ni mega, maundu makwa no mariagira. Akiaria mwihoko kinya riria akoranire na Elisha, kimwira niki mwana uria wahire ni arakwire. Indi niguo hotire kumira uria maundu mahana. Na Ngai wa Elisha akigarura maundu. Ndiramenya ni undu uriku urarwa naguo muthenya wa umuthi. Ono ngirito hate, aria mwihoko no uricenjia. Ciana ciakwa no iricenjia. Aya magetagwo miti handitwo nyumba-ini ya Ngai. Aya ni magatuika nene thiini wa bururi. Kihiko giakwa ni gikurugama, ngekirwo mwihoko, aria mwihoko, tondu Ngai witu ni Ngai wa mwihoko. Na ira ni turonire ati ni kuri Ngai werohagia kirigiro gia ciana ciake. Ona riria giakinya muthia, ni kuri Ngai umerohagiria kirigiriro. Andiko maturathi kuri Isaia 40 kuma muraini wa 28, anga mutire mwamenya ni Ngai urakuria, kai mutari mwaigua horo. Jehova niwe Ngai uria uturaga tene na tene, niwe mumbi wa ituri ciothe cia thi, na ndoragwo ni hinya ona kana akanoga. Naguo menyo wake wa maundu gutire mundu ngihota kugutwiria. Mundu uria munogu Ngai niwe muheaga hinya, na kio uria uritwo ni hinya akamuongerera hinya. Haleluya. Andu ethio nao no moragwo ni hinya na makanoga. No aria matari akuru ni mahingagwo na makagwa. No aria mehokaga Jehova, aria mwihoko wao uri kuri Ngai, ni amerohagiria hinya wao. Makombukaga na mathagutateri, magatengera na matinoge, magathiaga na maguru na matiuro ni hinya. My brother, my sister, mwihoko waku ni ukinyete muthia, ni uraigua toranoga, ni kuri Ngai werohagia mwihoko wa ciana ciake. Amen. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi. Ngai werohagia mwihoko wa ciana ciake. Ngai utarekaga guconoka gutuike ni kuo gwakiria kanua gwitu gaitu, no ni ukaga ukagarura maundu ona riria tuteciriirie. Nituragucokeria ngatho ni gutwariria. Ndahoera my brother na my sister aria maraigwa maria nogu na ni makinyete mwisho wao. Mwathani meroherie mwihoko, mahinya wa gwitikia ona mwihoko wahana tora kinya muthia, no tuike wa gutungana nao haria marakwihokera. Nitwagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Nguga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho na ndakena muno ni undu waku kunyitanira hamwe na ni my brother Karathi Harun. Wikirathimo na ni thengi ndu wa gucia time yako na nie. No njugira hallelujah. Amen. Ngai agwike wega na gutuge wikirathimo. Ngai akuriukirie mwihoko na Ngai akuhingirie miriria magoro yaku. Mutitie thayo, ni ndimwendete mwikirathimo na asanteni sana ni undu wa kunyitanira hamwe na nie. Ngai amurathime. Thank you.